mauga nĩ aciari akwa mahĩtire makauga nĩ rũciaro rwakwa rũrarĩhĩra hewe ona wanjũririe tutu twana twaku nawe kaĩ wagĩire na baba wanyu hewe anjũririe no koni kũu kwanyu gwĩ kĩrumi kana he mũndũ wanyu wakuire agĩgũtigĩra kĩrumi kana nĩ aciari aku mahĩtirie nĩwe ũrarĩhĩra mahĩtia arabu mũndũ agakuonia na nginya Bible verse atĩ Ngai augire akaruma nginya rũciaro rwa kana nona rĩu mwana neneha nĩrĩo twacokanirwo rĩu rĩrĩa onire ona ga second born nĩ kagĩa cerebral palsy akĩrĩkania na ithuĩ mũtumia ũrĩa twaikaranĩtie nake ona guoko kwa mwana kũngĩamũgwĩrĩire nĩ arakara koguo ndamagwatire erĩ na ndĩmanyite moko na no mareka atĩ Judy's handũ ĩthire yathia ĩkĩongererekaga na nĩrĩo yakinyire damage brain rĩu hau nĩho cerebral palsy ya Adrian yaumire. Mũrĩa rwega timu yakwa turega mũno gĩtũmi gĩa ndĩmwĩte haha rũcinĩ rũrũ rwega na mũhĩa kwĩ handũ ndĩrenda kũmũtũma na mwĩroreri wakwa ndĩrenda gũtũma timu ĩno yakwa ĩtongoretio nĩ mũhĩa Miriam na mũndũ gwĩtwo Daina nĩyo timu ĩrĩa twa operate nayo thĩinĩ wa maũndũ megiĩ charity work nĩyo twacagũrire nĩ tũrĩhotaga kũmĩtũma na ihenya mũno. He rũgano mũhĩa ndĩronire rwa mũtumia wĩtagwo Esther wĩ kũrĩa harĩa Kĩangai nĩho ndĩrenda kũmũtũma Kĩangai wauma haha twĩrũirwo thaa ici ũgũthiĩ torathiĩ na Karatina ũtanakinya Karatina rĩ he njĩra ĩrĩa ĩcokete na Kĩrugoya no anyita no kũu nĩ county ya Kĩrĩnyaga hau niho ndĩrenda kũmũtũma mwakinya Kĩangai mũhũrĩa mwĩ handũ harĩkũ hau no mũrigwo nĩ kĩndĩrenda kũmũtũma mũtumia ũcio na twana to disabled twana twĩrĩ twĩna late growth mũrimũ ũcio wĩtagwo atĩa korwo wĩ mũũgĩ mũno mũhĩa cerebral kabisa rĩu nĩkĩo ndĩrenda gũtũma kũu tondũ kambuni ya Terina Africa rĩrĩa wokire rĩ nĩndakũria mũno nĩ twendete ku give back to the society so niĩ rĩrĩa ranginyeire ndĩona nĩ hega gũtũme ndũme Miriam na ndũme mũndũ gwĩtwo Daina mũkinye kũu tũnyitanĩre kĩ nake no akorwo we gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩ ũramwĩciria no Ngai agatwĩkĩra thirĩ ũrĩkũ ũcio na nyuĩ ndĩrenda mwakinya kũu mũtabu kĩrathimo gĩa kũndũ kũu na mũgũkorwo mũrĩ brand ambassador kambuni ya Terina Africa na mũno ciĩko iria ndĩrenda mwĩke nĩ cia ũngai ti kũgocithia kambuni ya Terina Africa nĩ kũgocithia Ngai so ndĩrenda kũmũhe kĩrathimo ndĩmũhoere inyuĩ mũgĩe na thabarĩ njega na kĩrĩa ngũmũtũma nakĩo mwĩke atĩa mũkinyie mũtumia ũcio orie nĩ wa mũtũma rĩ mũmwĩre nĩ Ngai wa mwĩka atĩa wa mũtũmanĩra ningĩenda mũno gũkorwo ndĩ hau no githĩ mũtiona maũndũ marĩa twĩ namo ndĩrenda ndigwo gũkũ nĩgetha na njĩke atĩa njĩke 1 2 1 2 nĩgetha kambuni ĩgĩthiĩ na mbere so thank you mũno no kũhoya tũkũhoya tũhoe kĩrathimo na ndĩmũhe thabarĩ njega nĩgetha ndĩmuohore ithaa rĩu nĩ rĩthiu mũno haya ithe mwene hinya wothe tuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku rũcinĩ rwega tũgĩkwĩra thengio Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai mũthenya ũyũ ithuĩ nĩ tũkeneire ona tũkaũhĩmbĩria o ta ũrĩa ũratwatha Jehova Jireh thengio Ngai nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ngoro citũ thirĩ mũthamaki mwega Ngai cia kũrũgamaga na arĩa Jehova Jireh marĩ thĩ ũtwĩraga Jehova Jireh mũteithia wa mũthĩni nĩwe agwatagia ngwatio Jehova Jireh ndaneana ciana ici ciakwa mũthamaki mwega Ngai ngĩcitũma mũthamaki wa Isiraeli Ngai kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na arĩa athĩki mũthamaki mwega Ngai aya mahe Jehova Jireh mĩtũrĩre yao Jehova Jireh ndamĩhanda moko-inĩ maku Jehova Jireh ũraumagarania nao mũthamaki mwega Ngai magĩthiĩ Kĩrĩnyaga Jehova Jireh roho mũtheru arokorwo arĩ thĩinĩ wao Jehova Jireh na nĩgetha Ngai amagitĩre mũthamaki wa Isiraeli Ngai naguo makinya mũthamaki mwega Ngai kũrĩa Esther na family yake mũthamaki wa Isiraeli Ngai tha ciaku irokorwo irĩ thĩinĩ wao Ngai tĩri wa kũu marangithia magũrũ mũthamaki wa Isiraeli ũrotuĩka Jehova Jireh wa kũmanyita ũgeni Ngai araika aku mamathiĩ mbere mamarũgamĩrĩre ona mamagitĩre Jehova Jireh na thakame ya Jesu Kristo mũthamaki wa Isiraeli Ngai ĩkorwo ĩmarigicĩirie kũna Jehova Jireh twaneana Jehova Jireh mũciĩ ũcio mũthamaki mwega Ngai niĩ ndirĩ ndakinya kuo ona ndirĩ kũhana atĩa mũthamaki mwega Ngai no ĩndĩ we nĩ ũĩ Jehova Jireh twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũciĩ ũcio mũthamaki mwega Ngai
twaria thayo iguru ria muciĩ ũcio Ngai, twetio honi ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai iguru ria muciĩ ũcio Ngai. Kiugo gĩaku nĩ kĩnene mũthamaki mwega Ngai, ona rĩtwa rĩaku nĩ inene kũna Jehova Jireh, ciaku ciahanĩkire mĩaka ngiri na ngiri Jehova Jireh mĩhĩtũku Ngai, no kina ũmũthĩ twaragia tarĩ maũndũ marahanĩka o ũmũthĩ. Ririkana family yo Jehova Jireh, wĩna ũhoti wa kũmahonia mũthamaki mwega Ngai, wĩna ũhoti wa kũmarĩhĩra mathirĩ mũthamaki wa Isiraeli Ngai. Maririkane Ngai no meke maũndũ mega Jehova Jireh. Aya makĩrangithia magũrũ mao kũu mũthamaki mwega Ngai, irathimo ciao mũthamaki mwega irauma thutha Ngai. Aya makĩrangithia magũrũ mao kũu Jehova Jireh, irathimo ciaku mũthamaki mwega Ngai ironeka kũu Ngai. He Jehova Jireh Esther nyina twana tũtũ twĩrĩ wĩira mwerũ mũthamaki mwega Ngai, atĩ we nĩ ũhonanagia na nĩ ũtũmanagĩra Jehova Jireh arĩa wendete Ngai. Maririkane Ngai no meke maũndũ mega Ngai. Neo channel ĩrĩa twahũthĩra mũhĩa maingĩ Ngai, nĩ twamĩtĩria favor ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Ngai. Ĩno Jehova Jireh andũ arĩa marĩroragĩra marĩ arwaru nĩ marĩhonaga Ngai, arĩa marĩkoragwo mathinĩkanĩtio nĩ mũtũrĩre Jehova Jireh nĩ ũrĩ mahingũragĩra chapter ingĩ njerũ cia mĩtũrĩre Ngai, na arĩa marĩthiaga kuo Ngai gĩkĩ gĩkũhana gĩthima gĩa kũrutaga maĩ matheru mũthamaki mwega Ngai. Gũkũ Jehova Jireh arĩa marĩroragĩra mena macira Ngai nĩ gũthira marĩthiraga, arĩa marĩroragĩra marĩ arwaru marĩ amũkagĩra ũhonia Ngai, arĩa marĩroragĩra mũthamaki mwega Ngai mathinĩkanĩtio nĩ wagi Jehova Jireh nĩ ũrĩ matongagia Ngai. Ngai wa Ngai ciothe mũthamaki mwega Ngai, twehothana kũrĩ we mũthamaki wa Isiraeli Ngai, tukiuga ithuĩ no gwathĩka twathĩka Jehova Jireh, na tondũ tũrĩ ira arĩa athĩki mũthamaki mwega Jehova Jireh, thengio Ngai nĩ gũtũtua ngombo cia wĩtĩkio Ngai, nacio irathimo iria ciumanaga na kũrĩ arĩa aheani mũthamaki mwega Ngai. Tuĩka Jehova Jireh wa gũtũtũmĩra mũthamaki mwega Ngai. Ithuĩ Jehova Jireh ndũkanareke Ngai tuĩke mũgarũ na wendi waku Ngai, ndũkanareke Jehova Jireh twarie mĩario ya Ngai ĩtagũkenagia Ngai, ona ndũkanareke tuĩke ciĩko mũthamaki mwega Ngai iria itagũkenagia Ngai. Andũ aitũ a production twamahotha moko-inĩ maku Ngai, rĩrĩa rĩothe marĩkoragwo magĩka production ya shooting ya video mũthamaki mwega Ngai, maririkanage Ngai no mekage maũndũ mega Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩa mũndũ erirĩirie atuĩke wa kwĩgwatĩra Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kũrĩa mũndũ aciarĩirwo atuĩke wa kwamũkĩra kĩrathimo kĩrĩa aciari ake arĩa maciarĩirwo nao etĩkĩre kwamũkĩra Ngai. Na makĩria mothe Ngai, tũririkanĩre bũrũri wa Kenya mũthamaki mwega Ngai, ũtwĩkĩre maũndũ mega Ngai. Twaria thayũ igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya, twaria ũrũmwe igũrũ Jehova Jireh rĩa bũrũri wa Kenya, twaria Jehova Jireh ũrũmwe igũrũ rĩa kabira ciothe Ngai ikoragwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ ũngĩaga thayũ ona ithuĩ tũtirĩ Ngai. Tũhe roho waku mũtheru atũikaragie, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mwana na rĩa Muoyo mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thiĩ thabarĩ njega. Thank you. Ngai wa muoyo amwende na mũrangĩre. Amen. Mũreri witũ tũgĩthiĩ kũrĩa tũkĩonanĩre kũrĩa ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ tũgũthiĩ twĩkũheaga update. Thank you sana Mr. CEO. God bless you. Amen. Reke ithuĩ tumagare. Mũreri witũ thengio mũno nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ atumire wabici nĩ mũtuonia na CEO, na rĩu nĩtwakinya gũkũ kũretwo atĩa Marian? Kũretwo Thũngũri harĩa tũingĩrĩire haretwo atĩa? Kĩangai. Oh good. Gũkũ Kirinyaga County. Na mũciĩ ũyũ mwĩrori tũkire gũcera nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũretwo Esther. Esther ndangĩhota kuma gũkũ mũciĩ, na tũgĩthiaga na mbere rĩ nĩ ũkorwo ũkĩmenya kĩrĩa kĩngĩtũma atĩ Esther ndangĩruta wĩra, ndangiuma harĩa arĩ, na nĩ mũrathime na twana twĩrĩ no ndangĩhota kuma. Koguo nĩ wega tũingĩre mũciĩ ũyũ nĩgetha ũkorwo mwĩroreri ũgĩtwarana na ithuĩ ũmenye ũrĩa tũkire gwĩka mũciĩ ũyũ. Oi. Hi. Karibu. Oro. Kwega biũ. Let me give you a hug. Karibu. Asante sana. Twakinya tũigio haha. Haya, hi. Sasa. How are you? Ugama tutembe. Agĩũke ngũkue. Rose. Hi. Hi. Hena kangĩ? Na shosh. Karibu sana mama. Na hena kangĩ. Kaka nĩ gakeni. Hi. Mambo. Sasa. Wow, nĩ twakinya. Karibu. Tũcokie ngatho nĩ thabarĩ.
Haya, nyitane moko. Almighty Father, never living God, tukwenda gukambĩrĩria ciaku mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũrutire o Nairobi kũrĩa tũtũmirwo nĩ CEO witũ na ndeke nĩ twarĩkia gũkinya mũciĩ ũyũ. Nĩ thengiũ Baba mũtheru nĩ ũndũ wa kũrerana hamwe na ithuĩ. Twathoitha Baba mũtheru twakinya mũciĩ ũyũ rũgano rũrĩa tũkuoya kũndũ gũkũ rũkorwo rwĩ rwa gwĩtĩkĩrĩka na bamĩrĩ ĩno ĩkorwo ĩkĩona maumĩrĩra na ĩkorwo ĩkĩona favor na grace yaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Twahoya na macio manini twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ tũkĩambĩrĩria ona tũkĩrĩkĩrĩria na nĩ ũgũtũhe kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndahoya ngĩhũmaga tondũ yo mbĩrũ rĩ tũingĩre Ituingĩre. Haya, nĩguo nĩ ndĩreũrĩria karibu. Gaka no tũgakuire oro ũguo. Amebebwa juu. Mũrori witũ geithĩka mũno ngũnyĩte ũgeni kũrĩa guothe ũrĩ, andũ aitũ kũrĩa guothe mũrĩ. Rĩu ndamwĩta andũ aitũ kũrĩa guothe mũrĩ Kenya diaspora, karibuni sana. Na ĩno video ndigũtinda ngĩka introduction nyingĩ. Nĩ mũnyonire tũrĩ kũrĩa wabici-inĩ tũkĩhoerwo nĩ CEO agĩtũtũma handũ. Na rĩu handũ hau nĩ tũkinyĩte o toguo ũrona mbica ici iragera kũu screen-inĩ yaku nĩ twakorwo twakinya na twakorwo tũgĩkaribishwo nĩ our sister aretwo Esther na nĩ mama Adrian and mama Carlos marĩtwa mathaka mũno matwana tũtũ twake na nĩ tũgĩcerete gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Wa mbere tũtũmĩtwo nĩ kambuni ya Terrain Africa Properties Limited arĩa nĩ mũkĩndĩ brand ambassador wao, na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo ngĩrehe kĩheo kuma nĩ mũronete kana andũ amaforowete kũrĩa mũtambo-inĩ wa Facebook ndĩraugĩte nĩ tũgũkorwo tũgĩtuga mama Adrian na kĩheo gĩake nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩrĩ na twana twĩrĩ nĩ gũkorwo agĩtwĩra condition ĩrĩa tũkoretwo tũkĩgerera na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrathima tukiuga tume mũciĩ ũyũ, koguo ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Rĩu mama Adrian ũkwenda ngwĩte mama Adrian kana mama Carlos o rĩrĩa ngagwĩta tũgeithie rora kamera ĩrĩa ũgeithie mwĩroreri na ũkĩnji introduce ũtwĩre gũkũ gwĩtagwo atĩa coke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Njĩtagwo Esther Mũrĩithi, nĩ niĩ mama Carlos na mama Adrian, twana tũrĩa twĩrĩ twĩna cerebral palsy na gũkũ nĩ Kĩrĩnyaga kĩa Ngai na haha thĩinĩ hetagwo Thũngũri. Ũraiguĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩte na ageni? Ndĩ mũkenu tondũ nĩ tene kuma gũcererwo. Wow, nĩ twakena nĩ gũkuona. Ũyũ nĩ mũrata witũ na akĩrĩ o colleague kũrĩa gwa Terrain Africa. Tugire tũke nake tondũ mũtumia nĩ mathikanagĩrĩria na mũtumia ũrĩa ũngĩ makaerewana. Ũguo he kĩũria ingĩremwo kũũria angĩnjũrĩria na kĩreke atũgeithie tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Thengiũ mũno. Na ũkĩongerere thauti kidogo. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Mũhĩa wa Maingĩ TV. Nĩ tũraigua mũthenya ũmũthĩ tũtĩkĩte mũno ona mbere ya Ngai nĩ gũkorwo twĩna kanya kau twĩta Terrain Africa tũgĩtambũrũkia guoko tũgĩtambũrũkĩria society guoko tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho na agatũhe kanya gaka ga gũka gũcerera Madam Esther. Tũtireka ũguo nĩgetha tuonekane no tũreka ũguo nĩ tondũ wa kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ nĩma, na augaga mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agakundia. Koguo nĩ tũraigua tũkĩtĩkĩte mũno ta Terrain Africa mũthenya ũmũthĩ nĩguo tũkenanĩre hamwe na Esther na one nĩ arĩ na kĩande kĩngĩ angĩrĩrĩra nĩguo tondũ ti karũgendo kanini. I know as a mother ndĩrageria gwĩkĩra iratũ ciake tondũ ndingĩhota gwĩkĩra nĩ kũgeria ndĩrageria nĩguo na nĩ ndĩraigua tu ngaigua no mũhe kĩande gĩakwa nĩguo ndũmĩtwo nĩ Terrain Africa nĩgetha tũmũcerere na nĩgetha aigue onake nĩ appreciated thĩinĩ wa society. Karibuni sana. Wow, nĩ twakena. Rĩu mũrori tũkĩrĩ gũkũ na ngwenda tũkorwo tũkĩigua hihi rũgano rwa Esther. Esther hana ta makire ndiũ kana erĩndĩ gũtũhe rũgano rwake. Esther nĩ njũĩ ndũnekora haha thaa ici, nĩ njũĩ wĩga thabarĩ ũkoretwo ũgereire na twana tũtũ o rĩrĩa kambere gokire goka ga kerĩ, no nyende ũtũcokie na thutha ũtwĩre
gathabarĩ gaku o ũrĩa ũgũkorwo ũgĩka mbere ũgĩkoka ũkagĩa ga kerĩ same condition tũkorwo twĩgũthikĩrĩria tu. First born yakwa Carlos ndamũgĩire ndĩ o mũnini ndarĩ 18 years na mũndũ e mũnini karũgendo ka pregnancy ndakoragwo hĩgĩrĩire koguo na ndĩngĩigua kaũndũ ndiataũkagwo nĩ atĩa no baadaye nĩguo ndacoka kũrealize mwana nĩ akiraga mũno enda na ndarĩ na movement ĩyo njega ingiuga atĩ ĩrĩa ĩbataranĩte ngĩmũgĩa ndathire Karatina General nĩyo ĩ hakuhĩ makĩnjĩra no mathĩnjire no njĩkirwo CS no o hau nacio ngĩagĩũka akiuga ndirabatara koguo ngĩ-induce na kuma kĩroko ndagĩaga mwana thaa 9 koguo condition ya Carlos nĩ njũĩ yaumire na prolonged labor na ũguo atathakaga wega. Carlos nĩoka thiĩ tu na mbere tũgĩikara na Carlos ndiataũkĩtwo mwana ũrĩa abatiĩ gũkũra koguo mĩeri 7 nĩrĩo ndonire ndaraikara thĩ ona ndaratempt gũikara thĩ ngĩmũtwara thibitarĩ na kuma hau rĩu ngĩrwo ndĩthiaga therapy once a week tondũ nĩ gũkoragwo na andũ aingĩ tũkĩanjia therapy tũgĩthiĩ ngĩambia kwandĩkĩrwo ndawa cia kũ-boost calcium gũikinya handũ na ngĩremwo kũgũra tondũ ciĩ goro na mwana abataraga kũnyua throughout ngĩagĩkinya mĩaka 3 nĩrĩo ahotire gũikara thĩ 2019 nĩrĩo aikarire thĩ na 2021 nĩrĩo ambirie gũkuruma na 2020 ngĩkorwo nĩ ndoha ndengĩ ambia gũkuruma na kahinda kaigana atĩa ena mĩaka igana atĩa ena 7 years what ambia gũkuruma na mĩaka 7 ũguo thabarĩ ĩyo wakorwo tu o ũrĩ na mwĩhoko nĩ agakuruma by the way mũndũ agĩthiĩ therapy mũndũ akorwo na mwĩhoko biũ ta mũciari ona ndirikanaga nĩ ndathiaga magũrũ nginya Karatina tondũ ndirenda gũtĩra ndĩgwa aciari akwa rĩngĩ nĩ magire tigiti ndathiaga magũrũ no ngoro-inĩ nĩ ndoĩ ona ndathiĩ magũrũ Carlos no arĩtembea ona tũtiũragia kĩndũ kĩnene tũragia ka achievement o karĩa kanini koneka kanini nĩko tũ appreciate-aga rĩu Carlos ena mĩaka 4 nĩrĩo ndohire nda Adrian yarĩ njega biũ no gwakorwo noguo koguo nĩ kwahingĩtwo kũingĩ we no clinic nĩ ndathiaga clinic nĩ ndathiaga wega na ngĩkinya kũmũgĩa August ya 2020 ndathiĩ thibitarĩ kwarĩ kũgome nĩ ndirikanaga kwarĩ kũgome koguo ndathire private ĩtagwo tũmũtũmũ past Karatina ngĩthiĩ o kũu makĩndora makĩnjĩra mwana nĩ mũikaru wega na ngĩ-induce rĩngĩ na ngĩgĩa Adrian na akĩrĩra wega nĩarĩrire wega Carlos nĩwe arĩrire tatarenda hĩndĩ no wohete nda ya Adrian rĩ kuma mweri wa mbere nginya wa 9 rĩ tũmaũndũ tũrĩa wonaga na nda ya mũndũ gwĩtwo
Carlos nĩ ũkuona na ĩno ya Adrian ĩno yarĩ njega nĩ athakaga wega rĩu nĩ ndohĩga nĩ ndaiguaga rĩu nĩ arathaka wega yani ũrĩa mũndũ abatiĩ kũigua mwaneca wa ndaiguaga rĩu ndagĩa Adrian nĩ aririre wega no twainũka ndamũgĩire kwĩ Sunday tukĩinũka Tuesday no kwĩ Friday ngĩnotice na yellow maitho na tondũ Carlos nĩ aikarĩte nursery thikũ 10 cia mbere nĩ ndonete kũu kwĩna twana twĩna yellow koguo nĩ ndarĩ na kaũgĩ hanini yellow nĩkĩ ĩtagwo Jaundice hĩndĩ ĩyo ngĩra mamu tũgĩetha gakari tũgĩteng'era Karatina General na tũkĩadimĩtwo no Jaundice handũ ĩthire yathia ĩkĩongererekaga na nĩrĩo yakinyire damage brain rĩu hau nĩho cerebral palsy ya Adrian yaumire yakora mwana wa kerĩ rĩu wĩna ciana igĩrĩ ciĩna cerebral palsy na nĩndĩramenya mũndũ gwĩtwo Carlos bado no ũramũrora gaka nako nĩ kangĩ kanini nako no ũrabatara kũrora mũtũrĩre ũkorwo hana atĩa thutha ũcio nĩ mũritũ tondũ wa mbere mũndũ nĩ aregagwo nĩ ũkwaga gwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ a itũra andũ arĩa wonaga nĩo mangĩgũteithia mũno andũ arĩa yani wonaga nĩ hakuhĩ mũno nĩo mambaga kwehera andũ a itũra mekuga atĩa andũ a itũra amwe rimwe nĩ manjũragia ciũria nditũ tondũ hewe anjũririe no koni kũu kwanyu kwĩ kĩrumi kana he mũndũ wanyu wakuire agĩgũtigĩra kĩrumi kana nĩ aciari aku mahĩtirie nĩwe ũrarĩhĩra mahĩtia arabu mũndũ agakuonia na nginya Bible verse atĩ Ngai augire akaruma nginya rũciaro rwa kana nona rĩu mauga nĩ aciari akwa mahĩtire makauga nĩ rũciaro rwakwa rũrarĩhĩra hewe ona wanjũririe twana twaku nawe kaĩ wagĩire na baba wanyu yani kĩũndũ gĩa kũnũra mũndũ na rĩu maũndũ macio nĩ megũkũ affect ũgũkũpũ atĩa mũno tondũ niĩ njikaraga haha nĩona nginya airĩtu a rika rĩakwa nĩ maragirio gũka rũkona ndĩ o nyiki ndirĩ arata ndingiumagara maũndũ ta macio thabarĩ ĩno ya gũkorwo wĩna ciana ici rĩ nĩ njũĩ na challenges rĩu tiga icio cia gũikara haha tondũ ũngiuma haha nĩ ndona ta rĩu ũguo nĩ andũ a diaper no nyende ũtwĩre hihi challenges iria ũkoretwo ũkĩgerera na njĩra ya kũmarera diaper nĩcio citũgiaga mũno tondũ ona mbei no kĩrĩa kĩngĩ nĩ ndawa ta rĩu Adrian nĩ ahũthagĩra cia anti-conversions koguo arabataraga ndawa ĩyo o mũthenya Carlos nake nĩ nderĩtwo buatithanĩrĩrie cia calcium boost calcium ndawa ya boost calcium no ndihotaga kũgũra rĩu ĩyo Epilim ya Adrian ĩtagwo Epilim yumaga 2200 na gacuba gathia wiki 2 rĩu ndawa mũno na diapers arabu irio rĩu Adrian nĩ arĩ thĩna wa mũmero nĩ tũikaraga mũno akĩrĩaga ndirĩ ndahota kũgũra blender koguo ngimaga na gĩciko na tũparticles tũu tũnene arĩaga agĩtahĩkaga tũkambĩrĩria rĩngĩ akarĩa agatahĩka nginya rĩrĩa ndĩona nĩtahũna one underweight tondũ rĩu kũrĩa agĩtahĩkaga ningĩ ti wega nĩ challenge nĩ haritũ mũno reke njũrie kĩũria kĩngĩ na nĩ njũĩ no kĩritũ hihi baba wa twana
Nĩ egũka gũtũrora? Aca. Ndarĩ oka. Arĩ okuo? Ekuo. Augaga atĩa? Ona ndaugaga ũndũ. Ndagĩa kambere nĩtwambire tũrĩ anini, ndarĩ 18 narĩ 24. Koguo tũkĩamba kwaga kũiguithania na aciari akwa makĩnyita wega, koguo ndaikarire o gũkũ. Rĩu mwana neneha nĩrĩo twacokanirwo. Rĩu rĩrĩa onire ona ga second born nĩ kagĩa cerebral palsy, akĩrĩkania na ithuĩ, niĩ ngĩcoka na gũkũ, mũndũ agĩthiĩ njĩra ciake. Akĩrire ũguo na agĩthiĩ? Pole sana. Rĩu rĩ, ithuĩ nĩ tũcerire gũkũ na nĩ njũĩ nĩ ndĩrakũhũrĩire thimũ mũthenya wa ira yakwa nĩ tũgũcera. Ndauga nĩ ngũka rĩ, kambuni ĩno ndutagĩra wĩra manjĩra ndigũka ndĩ ika. Rĩu of the 10,000 nĩ ndakwĩte nĩ ngũkũrehera. Kambuni ya Terrain nĩ makorwo makĩndũma na some shopping na mandũ manginya na mũndũ wa kũnyumagaria na manjĩra ngũgeithie mũno na ngwendithĩrie wega. Ona CEO arokire gũtũhoera tũgĩũka na twĩra tũkwĩre atĩ ũthiĩ na mbere gweterera Ngai, na Ngai nĩ egũgũtũmanĩra. Rĩu nĩ ambĩtie gũgũtũmanĩra, koguo nĩ twakena mũno nĩ gũgũcerera. Na no ngũrie hihi ta mũciari wĩna twana twĩna cerebral palsy, ũngĩenda kwĩra atĩa aciari arĩa me kũrĩa nja? Matwamũkĩre, ta rĩu no tũikaranie na mũndũ rĩngĩ ngari-inĩ. Ndanathiĩ kiriniki Neri, tũtiarĩ na bĩa njiganu, mamu nĩ akĩandwarire, koguo ndathire nyiki. No mũtumia ũrĩa twaikaranĩtie nake ona guoko kwa mwana kũngĩamũgwĩrĩire nĩ arakara, koguo ndamagwatire erĩ na ndĩmanyite moko. Na no mareka atĩ? Na rĩu nĩ ndarĩrire mũno ndĩ ngari-inĩ ĩyo, tondũ ũrĩa wacokire gũka kũndeithia mwana ũmwe arĩ mũthuri na aikarĩire gabaũ gaka kaigagwo, nĩwe acokire kũndeithia mwana ũmwe. Niĩ ngĩhoya andũ na kũu nja matwamũkĩre, tondũ kwĩo monaga ta ithuĩ twahĩtirie, kana tondũ mũru tuonekaga nĩ ta kũrĩ mehia tũrĩhagĩra. Andũ matwamũkĩre wega. Ũraigua kũ give up at one given time? Ndanaigua maita maingĩ mũno, no nĩ ndirikanagia Ngai ũrĩa ndanamũtungata, tondũ ndarĩ mũrũmĩrĩri mũno ndĩ yuthi, na tumawĩra twa kanitha. Rĩu kanitha rĩrĩa takorogetwo nĩ ndaririkanaga nĩ gũbatiĩ gũtaho maĩ na twagĩraga rũĩ tũgoka tũgaita. Ũguo nĩ njikaraga rĩrĩa ndaigua ta ngũkua ngoro, nĩ njĩraga Ngai ririkana, na noguo tũtũire. Nĩguo. Wow. Ta mũciari mũndũ ũgwĩtwo Miriam, nĩ njũĩ na kĩũria, nĩ njũrĩtie nyingĩ no nĩ njũĩ ndũngĩaga kĩũria ũngĩũria. Wow, niĩ ona ti kĩũria mũno mũndũ ũgwĩtwo ta atĩ ndĩrenda kũmwĩra kiugo gĩkũmũmĩrĩria, kwĩre gathabarĩ gaka hĩndĩ ĩyo wanakinya tũgũkinya mũico, thomaga ibuku rĩa Psalms ũkarora rĩkoragwo riugĩte atĩrĩrĩ, ũteithio wakwa ũngiuma nakũ rĩrĩa wakinya mũico, ũkamenyaga nĩ harĩ mũndũ ũgwĩciragia, nĩ harĩ mũndũ ũtangĩgũtiganĩria. Wauga arata nĩ magũtigire, andũ anyu no makinye handũ manoge, no nĩ kũrĩ Ngai ũtatiganagĩria mũndũ. Thomaga ibuku rĩu rĩgagwĩra atĩrĩrĩ, ngĩtira maitho makwa na igũrũ, ũteithio wakwa ũngiuma nakũ, ũteithio waku ũriumaga kwĩ Ngai, na ndũkanakinye handũ ũgĩe to kũigua gũcoka na thutha. Ũtungata ũcio watungataga Ngai, reke ngũmĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, ti wa tũhũ. Na kũgĩa ciana ici ti wendi waku, tondũ ngũgĩgũciara ũru ti kwenda kwa mwene. Ũngĩoririe Esther ena nda ya kerĩ, ũmũrie angĩenda kũgĩa kĩ,
tuli atumia tukona merirĩria ma indo nyingĩ Nĩguo. Angĩakwĩrire ndingĩenda kũgĩa mamu wa mũthuri tondũ ndĩkĩrĩ na baba wa mũthuri ndingĩenda kũgĩa mamu wa mũthuri nĩguo. Nake mũthuri ũcio wĩ hau rĩ athuri nĩ makoragwo na ngoro hũthũ mũno na athuri matikoragwo na attachment ĩyo nene na mwana na nĩkĩo kũwoka wĩ kuma kwĩ Esther wakorirwo kwĩ kũndũ kũhũthũ mũno no Esther mwana ũcio ona angĩkorwo ahana atĩa kana atĩa attachment ĩrĩa Ngai akoragwo ahete mũtumia na mwana ndangĩhota kuma hau na nĩkĩo ona kinya harĩa aigua o kaũndũ karamũcokia nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa Esther rĩrĩa wona ta wakinya mũico roraga ibuku rĩu ũgetio ũteithio kuma kũrĩ mwana na gũtirĩ hĩndĩ akamũtigana no nĩ mwana gũkwĩra maũndũ maingĩ no Ngai no arĩ gũtũmanagĩra ũmũthĩ nĩ agũtũmanĩra ana gũtũmanĩra na nĩ arĩ tũragũtũmanagĩra na kinya ũmũthĩ mũhĩa o gũkorwo na wĩra tondũ ciana ici rĩ arĩa othe maratwĩrorera nĩ njũĩ na nĩ ndĩraiguithĩka ũmũthĩ no tũriuma gũkũ no thakame ciana ici no cirĩona ũndũ nigetha mũirĩtu ũyũ nĩ mũnini mũno ndamũrora ũguo na ndĩrona nĩ mũnini nginya kũngĩra ona one handũ angĩruta kawĩra nĩtiguo ũmũthĩ no nginyanagia Ngai arĩka ũndũ mwĩroreri witũ hau rĩ we ũrathimĩtwo nĩ Ngai we wĩna magũrũ maku ũrokĩra kĩroko ũkaroka harĩa ũrokaga ringwo nĩ mũhĩa witũ Ngai witũ nĩ ekwĩonania mũthenya wa ũmũthĩ Esther ũrĩũkĩraga kĩroko ũgathiĩ handũ ũgatinda hau na twana twaku na Ngai witũ no arĩ mũrathimagĩra ũndũ ũcio wa kuga ũhoro wa diaper Ngai nĩ ekũthondeka nĩ gũkinya mũthia ũhoro ũcio wa blender niĩ mũhĩa niĩ nĩ ngũgũra blender niĩ kambuni atĩrĩrĩ thank you so much nĩ ngũgũra blender na mũndũ ũngĩ wĩ hau nĩ njũĩ no mekũthiĩ na nĩ mekwĩrutĩra na nĩgetha tũhote gũcukuma mũtũrĩre wa ciana ici nĩgetha tũtigakinyie mũico mũtũrĩre wao harĩa Ngai atangĩendire tondũ tũtiũĩ we never know kana kũhĩtũkĩra ciana ici rĩ hau nĩho Ngai agũkĩra wow thank you nĩ ndĩrona twĩna maitũ haha nĩ njũĩ maitũ onake ndangĩaga kaũndũ angiuga maitũ kaũndũ kwenda kuga nyitaga koguo waria nako ndĩra nĩ ũtwĩkire emotional mũno ũkora kamera ĩrĩ mbere nĩ kũmũgeithia mũrĩega ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũka kwanyu nĩ tondũ mũkire nĩ ũndũ wa rwendo Ngai amũrathime na njuge kũhĩtũkĩra ciana ici nĩ tũgeragĩra maũndũ maingĩ maritũ ũhoro wa kũmahe irio tarĩu kwĩ irio mangĩrega kũrĩa irio nyina remwo nĩmo na niĩ rĩu nduĩke nĩ no rĩrĩa ndĩũka nduĩke wa kũmahe na ngoka rĩu gatuĩka rĩu ngoya ũmwe nake rĩu akoya ũmwe tũkamahe irio rĩu koguo niĩ hakwa ndingĩthiĩ kũraihu ona ibarũa nĩnemagwo kaingĩ nĩ gũthiĩ nĩ ũndũ wamo tondũ ndakĩmahota maiki na mawĩra ma gũkũ mũciĩ hau hangĩ njuge nĩ ũhoro wa diaper nĩ itũtwaraga mũno tondũ ta wiki nĩ tũhũthagĩra bagiti ta igĩrĩ ũguo harĩ wiki ĩmwe na bagiti ĩmwe yuma ĩkinyagia 800 gũkũ guo nĩ tuonaga nĩ tũgeragĩra maũndũ maritũ nĩ ũndũ wa nyamũ ta icio cigũra nĩ ciagire gũkũ rĩu rĩ thengio maitũ rĩu rĩ mũrori witũ ũrĩa kũrĩa guothe ũratwĩrorera nĩ wakĩonera mũndũ witũ Esther tarĩu gaka ndĩrona ũkohete gĩtĩ-inĩ no wende kagĩe wheelchair kana kwĩ nayo no nyende ũyũ mũnene nayo nĩ kwĩtendaga aikare wheelchair-inĩ mũno getha akorwo na movement ndagacoke thutha gaka kanini gatirĩ ona gaikara thĩ ona ngingo no ĩinaga nena mĩaka 5 arakinyia August mweri 2 akinyia mĩaka 5 nĩguo twĩtũkeni rĩu rĩ ndĩrenda njarie na mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa wheelchair ya gaka Adrian na nĩ njũĩ mwĩroreri witũ ng'ano ingĩ ona nĩ self explanatory ng'ano ingĩ ona tũtingĩtinda tũgĩtarĩria mũno nĩ ũreyonera mũndũ gwitũ Esther wa mbere ndangĩruta wĩra tondũ ndangiuma haha ikuhĩ na ciana
wakiri ni ati ena murigo no igua murigo wa diaper every week taru twagura bado imwe twagura bia cigana 870 that is around 1700 a week na mwana ucio ndarite na mwana ucio ndanyuite dawa na mami wao ndangihota kuruta wira wa gwetha mbeca icio no nyende tu otogo twa extend guoko ri nawe mwirori o extend guoko gwatha tondu umuthi ni twakirehe higa shopping ga kumatindika taru diaper no itindikire 1 week to ne igire next week ri ni magabatara diaper ingi a shopping ka twarehe no kanini and maybe hihi na tofesa tu kana tu no to nini but I believe that one mukeni hi kara hau twaririe mwiroreri na nijui mwiroreri ati uhoro uyu ni uko ugikuhutia na njira ya mwanya na twitikire kunyitirira esi hi mambo how are you twitikire kunyitirira Esther no request uheane namba yaku haria ni undu wa mwiroreri abo uheane namba njoke thie na mbere hello namba yakwa ni 0792 733 944 wow no wende kawira ungienda kuruta kawira katakariko ndi mwandiku business idea yakwa niko urenda gwika atia na irabatara mbia ta cigana ndirenda beauty cosmetics indo cia njuĩrĩ yani no ona gutuma no ndume njuĩrĩ ka salon kidogo beauty na cosmetics na nguo ugatinda hau na twana twaku ni ndonire ni wira itarabatara movement koguo ni no ndindage na ciana hau niguo ndi mwandiku business plan na ngeka research ya kuria ngiruta indo wow riu icio ni njui ni uguciona andu aya matwiragira ri ni njui ni andu Ngai ahutagia na andu Ngai ahuthagira muno na ikoneka mwirori Esther ni atuhe namba iyo ni twikire wa ciringi 100 wa ciringi 10 wa ciringi 1000 to make sure ni agia na kawira kau ahote guikara hau na twana twake also ungikorwo wi hau no hutio wende kugurira mwana to ndi nake ha wheelchair na boro iyo ya Esther muhurire no tume wheelchair irehwo guku akwerethere kana no ukorwo hihi ukimutumira mbeca akorwo akigura wheelchair na ni njui hihi ni tugeka follow up ya rugano ruru no ngihota kundu monani urongurire wheelchair unengere ngurehere guku muci uyu koguo ngwiciria tweka uguo Ngai ni ukorwo agiturathima na ituko tugicenjia muturire wa Esther akorwo akiuma haha akorwo akihota kujitegemea na akorwo handu nginya angihota gutinda na twana twake agietha kanyamu angihota kumagurira ndawa na gia kuria Esther ndenda tukorwo tukirikia no ngwire twire ciugo cia mwisho no waririe mwiroreri hihi ciugo igiri tukirikia haria kamera-ini iri mwiroreri wa Muhia wa Maingi TV ni ndagucokeria ngatho ni kwirutira gwaku kuma post haria Facebook mundu wothe wa contribute na mundu wothe uhuriire thimu ni ndamucokeria ngatho muno tondu ni kuingi njikagia kaundu yani ngitio teithio no tiingi tiothe marespondaga ona ndiũĩ ni ariku mana respond ni ngatho ngumucokeria muno ni kuthikiriria na wirutiri wanyu. Thank you. Wow. Wina kaundu Miriam? Ino njugire Ngai wa moya murathime. Amen. Na amwaranirie mihaka. Nego. Na merirĩria ma ngoro yake matuĩke ma kũhinga kũhĩtũkĩra ndungata ici Ngai acagũrĩte nĩguo mũtũrĩre wa Esther nĩ twĩtĩkĩtie ũguo Muhia wa Maingi tondũ yana wĩtĩkio na Ngai wa moya nĩekũtũrathima amen tũrĩ othe hamwe amen nake mama ngĩaga ũndũ wa kũmwĩra thengiũ mũno maitũ Ngai wa moya akũrathime atĩ moyo na ikanira wendo amũikanirie we wamunyitire na ukiuga giki ni kiumbe Ngai aheire tondu nikiandehera ciumbe ingĩ ndigũcikania ciothe nicio yes riria wathiĩtwo kũhwererekera Ngai agakuongerera hinya na ngoro ĩyo yaku
ngoro nene utuika wa kurathimagwo muno. Amen. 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 Wow. Mwirori tukurikiria hau namba ya Esther ni 07 shokera ria mwisho 0792 733 944. Wow, iyo niyo namba ya Esther na twaya gucoka gukura ringi gukuhe update koguo very soon nitugu communicate na njuge thengiu muno gwi kambuni ya Terrain Africa Properties Limited ni gutunyitirira umuthi tutinoka kwendia migunda tukire gwika wega nitumwendete muno mugie na tukumwega titagwo muhea wa maingi bye.